mabagiriria muthenya wao na mahoya Maxini na Bariki Kadoshi ambayo wametupatia magacoka kuringithia kigoco rena na kikorogo kwa kone umithio wa muira o mundu oete ikonia riake na kwanjia kururia maitho kuria angiona kindu angendia niguo one gia kuria mutikarigane one imwana ici ona cikenyuanga muna thigara na bangi ni andu magete kigo gia komahe national government na county government itethiriria aya imahe mawira makorogota plastic ici na macuba nega tohoto twega kindu gitori recycling tarua agenda ya present ni manufacturing iko na recycling ni guti ndegota gwikate ndegota kumove matanya ma o mundu haha makoragwo mari mbere nda ya kuhunia nda na wa muira riũa rikurukite mituke ya moko ma mundu ni emwaragira metha nduma ya ingira o mundu ni ari haria akenagira ona atindiko ni mathina na oho ni ari haria aiguaga ahinyiririka ni thia nginya bathine ngathigujeiria andu ngona ndona magana makwa meri tondu ndienda kuia kuasoru na tondire mamikani wavo yeti kuira kiganrai aya thengie ya kuigira gikeno kinini marauga ni marangitwo ciara ni kanju iria matuire matengeranagia nayo makiuga ni mumetwo wiathi wa kungania giko na indo ingi iria itetwo ciara-ini cia itura plastic icio cigicaririe mwana ici ciheo makonia na ciheo handu ha gwikiraga runga-ini guthera turagia andu aguteithio ona nginya gututeithia mundu akehonia ukaigua ningi ni akomire ni ehonia wanyitwo ni kanju wetekia mbere nene uguthi gotine indirect agukuha kuringana kio ukanina mieri 10 ningi ugigacoka kaingĩ ciana ici cia kũrũra mataũni-inĩ nĩ itũnganaga na mĩhĩnga ya gũkinyĩra indo cia ũtungata wa mũingĩ makiuga marĩhi ma cioro cia mũingĩ nĩ mũrigo ũramagũmĩra ũguo makoria kũheo kanya kũhũthĩra cioro cia mũingĩ hatarĩ marĩhi ndirathire ha pewa guthuguma tu ndirahingũrwo kioro mathaa meri atendea ciringi 10 riu we ndahũrahũra mũrango ri utatoa pesa na nĩ kĩroko na ndiarĩ na mbeca nĩ mũndũ ũmwe wokire akiuga afunguriwe anyonari akinegera akijera kwanza ni mbaya sana pastor unafungiwa kwa choo unamenya nini ndemo huja onoko wa kanyugi ne hujagia hwaini ona bũrũri ũgĩbanga kũhũthia mĩikarĩre ya Akenya mũtũrĩre wao ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũngĩgakinya nĩ wagomania mũthenya county government mbeca iria iranengerwo ri at least igatutara agĩthi gukinyira haria wira ngonia nigetha iyure birita gucina haha nigetha thimithia nigetha one gia kuria tungiteithika atia nigetha tuone tonage gia kuria Kenya ĩrĩ na ciana 300,000 iria ciũrũraga mataũni-inĩ na nyingĩ ciacio irĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi igũrũ rĩa mathĩna marĩa andũ aya maragerera nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya Kajiado kũmahe thayũ magĩtabania mĩhang'o yao ya o mũthenya na makĩria rĩrĩ maremathĩra ũboco wao makiuga gũtirĩ hĩndĩ gũtukaga matakwagagio nĩ kanjũ ngĩribotera Inooro TV kuma Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.